Wakutogithi na mbere motungata ma ugima wa mwiri kaunti-ini ya Machakos maya gutharara thutha wa maabitha ugima wa mwiri kuigamiro yao thi magitetea thirikari ya Machakos ni kwaga kumambatiria ngathi wira-ini wao kwa ihinda ria miaka 10 riu. Thirikari cia kaunti ciagiriire kwambatiria maabitha ugima wa mwiri ngathi o thutha wa miaka 3. Riu matafanitie mirugano makiuga ona thutha wa gukorwo makiaraniria na thirikari ya kaunti gutire umithio monete gukinyiria riu. Atungati a arwaru aruti a wira lab gatagati ka maabitha ngiri 1,700 nio matari mambatirio ngathi ona thutha wao kuhingia maundu maria mothe mabataranagia. Maugite kwaya gukorwo kuri na ngukumio hari mbeca iria cigitwo keheri-ini cia kumambatiria ngathi kuona ona cieherio budget-ini iticokaga kuhuthika kumambatiria ngathi. Riu maugite matigwitikira gucoka wira-ini wao nginyagia mateta mao mathikiririo. It's good or it's important we take note of that list that is due for promotion that is in here at the board. When you go through that list, you'll be surprised that more than half of those officers on that list have never been promoted for the last 10 years. 10 years under this government with no promotion. It's so unfair. Promotion is necessary for healthcare workers. It ensures these workers work diligently, work while motivated, and give their best level of care to the patients that present to us in the hospitals. The Constitution of Kenya reminds us that we must always give the highest attainable level of health care. It is not possible, humanly possible, to do that if the workers that you have working for your hospitals and health facilities are demotivated. We spend our own money, go to school, specialize. But when it comes to promotions, it's become a very big problem in this county. So we are kindly requesting the list that is in there, can they kindly release those letters to our members? But what is paining us the most is because already there are funds which has been allocated by the county assembly. Both the executive, that is the Minister of the Finance, and the county assembly, and also the Department of Health, they have acknowledged that they have already the funds for these promotions. So our concern is, why are they taking this long to do the promotion? Gwataniro ya makanitha kuma kaunti-ini cia Laikipia na Nyandarua ni kumithitie ateti aria kuratuika makoretwo makihuthira ikundi cia nyanake guthararia micemanio ya kiuteti ya ang'ethaniri ao. Atongoria ya adini maugite ateti tacio mabatie kwerwo makinya ma kiwatho na muingi urege kumathura. Oria matuko marathi na mbere na gukereka mwerekera-ini wa githurano kinene, ikundi cia dini kuma Nyahururu na matura maria mari hakuhi inyitanire gukumithia kahiha na njukaniro cia kiuteti iria ikoretwo ikioneka micemani-ini ya kambeini. Ni turona uria micemanio irathi guthukio ni andu ya ateti na ni tukumoria tafadhali maheane urangiri kuri ateti othe hatari guthutukania aya ni akiama kiriku kana aya ni akiama kiriku. Kuri ateti aria mararwira ite itiganite ni turamuhoya muno na tukamuringiriria murute muhoranire mucarie kura cianyu na njira ya thayo na njira ina ugima. Hei aria maria makamuthura gitio kiu. Makiaria keheri-ini ka mucemanio wa kanitha-ini wa KAG wa Nyahururu, atongoria ya makanitha matiganite maugite atongoria aria makoretwo makihuthira nyanake guthagathagia thayo wa muingi matibatie kuheo mweke utongoria-ini. Tigai irumi, tigai guheana mbeca na tafadhali tigai gututhukiria anake aitu. Niturona riu anake ni maragurirwo njohi, angi makagurirwo bangi, na anake angi makaheo mbeca nigetha mathukie micemanio ya andu aria angi. Undu ucio ithuĩ turi atungatĩri a Nyandarua na Laikipia ni twaregana naguo. Riu ningerekei tutige gwĩtĩkĩria ateti gutugayania na mithingi ya murengo uyu kana murengo uria ungi ona kana uhoro wigie dini. Matongorete ni mutungatiri John Ngugi wa kanitha wa Redeemed na muruna wa kanitha wa PCEA Michael Kimani atongoria ya morite ateti kuhe kanitha gitio kiria kimiagiriire na makaiguithania kwaga kuhe ateti mieke ya kuhura kambeini nyumba-ini cia ihoero. Niguo gutigirira mihango ya githurano ni yahariririo na gukinyanirio na waragania, atongoria ya adini maroria commission ya ithurano kwaga guthikiriria ateti na mawoni mao. Afadhali ni tukwenda kumoria mekithie githurano
kiria ati moimirira makio aria makahotwo na aria makahotana ni magetikira moimirira macio. Moriti IEBC mureke ateti aria maragwetanio na ngahiha no magatara andu ethi kwihuga ateti aria maramahũthĩra gũthoga thayũ. Ngiribota Inooro TV kuma tauni ya Nyahururu gũkũ nĩ kaunti ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi. Ahũri a biacara rungu rwa iburi rĩa Chamber of Commerce kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ marugũrĩtie mũbango wa gũthingatithia thayũ mbere, hĩndĩ na thutha wa gĩthurano nĩguo gũtigĩrĩra kũrĩ na thayũ, makiuga hĩndĩ ĩrĩa kwaga thayũ o nĩo mathiaga hathara ĩrĩa nene. Boni Wathuku nĩ aratarĩria. Mũbango-inĩ wa gũtigĩrĩra atĩ thayũ nĩ wagacĩrithio hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene gĩũkĩte, ahũri biacara kaunti ya Kirinyaga magomanĩte mwena wa Kutus, ũnyitanĩri-inĩ na honge cia ũgitĩri na cia ndini kũrugũria mũbango wa gũtigĩrĩra atĩ thayũ nĩ wagacĩrithio na gĩkĩro kĩa igũrũ kaunti-inĩ ĩno. Mũbango-inĩ ũrĩa ũrugũrĩtio nĩ mũnini wa komishina wa gĩcũgũ James Wanyuike handũ-inĩ ha komishina wa kaunti ya Kirinyaga nĩwe Moses Ivuto, thirikari nĩ ĩthing'ĩrĩirie ahũri biacara gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere wa gũtigĩrĩra thayũ nĩ wahunjio na njĩra nene. Twarirwo nĩ waziri Fred Matiang'i, waziri wa Interior, atĩ mũndũ wothe Mũkenya ena itemi rĩa gũtigĩrĩra atĩ nĩ kwagĩa na thayũ hĩndĩ ĩno ya gĩthurano, na nĩkĩo mũndũ tũkire nĩgetha ahũri a biacara mathomithio nĩgetha mathiĩ makĩruta wĩra wao, mathiĩ na mbere na gũtarĩria ũhoro wa thayũ. Wanyuike augĩte atĩ thirikari nĩ ĩkũgitĩra indo cia mũingĩ na njĩra nene na kũhoya aikari a kaunti ĩno gũthingata thayũ na njĩra nene nĩguo gũtigĩrĩra atĩ thayũ nĩ wa gĩkĩro kĩa igũrũ. To haha nĩ tũgũthiĩ Kĩanyaga, nĩ tũgũthiĩ Kĩrogoya, nĩ tũgũthiĩ Kagio na kũrĩa kũngĩ. Ona tondũ biacara ahũri a biacara arĩa megũkuma nĩ a Kutus, ũguo nĩ megũthiĩ Kirinyaga yothe, Kirinyaga yothe ta kaunti kwarĩrĩria ũhoro wa thayũ hĩndĩ ĩno twĩna ithurano. Ahũri biacara nao makĩranĩra atĩ mena itemi inene rĩa gũtigĩrĩra atĩ thayũ nĩ wathingatwo, kuona atĩ ahũri biacara nyingĩ ikoragwo thĩna-inĩ gũgĩkinyanĩria atĩ thayũ nĩ wagagio makĩria mahinda-inĩ ma ithurano. Kwaga gwa thayũ after elections nĩ gũtũafectaga mũno tũtabũri ma biathara, nĩ tondũ tũtikũbota gũtwara indo citũ thoko, nĩ tũkũremwo nĩ kũbingũra matuka maitũ, nĩ tũkũremwo ona nginya kũrũgamĩrĩra family citũ na mahitaji maitũ, tondũ tũtabũri ma biathara tũtikoragwo na any other source of income, tũrirayagĩra biathara pekee. Eunice Wagura nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa Chamber of Commerce na kũrĩa augĩte atĩ kĩmũrĩ gĩa kũhunjia thayũ gĩtanyĩtwo gũthiĩ matũũra-inĩ matiganĩte ma kaunti-inĩ ĩno nĩguo kũhunjia thayũ wa gũtũũra na gũtigĩrĩra biacara ciao nĩ ciagitĩrwo na njĩra nene. Tũkĩririkana wega tumĩte period ya COVID-19 wemba nĩ tũrarĩ na challenges nyingĩ mũno cia biathara kũbingwa na aingĩ mũno nĩ marainũkire mĩciĩ yao. Koguo nĩ tũragomana mũthenya wa ũmũthĩ kũria andũ othe Kirinyaga kaunti mabũre biathara wega ina thayũ. Mũrũgamĩrĩri wa ikundi cia ũteti Emma Wambui nake agĩikia rĩtana rĩa gũtigĩrĩra atĩ ahũranĩri a iturwa itiganĩte nĩ mahunjia thayũ nĩguo kũgitĩra biacara kaunti-inĩ ya Kirinyaga na bũrũri wĩ wothe. Na niĩ nĩ ngwenda kwĩra arĩa othe tũretia nao itĩ twĩtĩkĩre gwĩka siasa ciĩna thayũ, mũndũ ndakarume ũrĩa ũngĩ, reke twĩke siasa njega, nĩ tondũ thutha wa mweri 9 wa kanana tũgũkorwo tũrĩ o Kirinyaga. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku. Family ya mũtigaire Top Cohen nĩ ũrĩtie igoti kũhanyũkia cira ũrĩa ũrĩ mbere yao wĩgiĩ ũgai wa indo cia mũtigaire, ikiuga thabarĩ ĩno ya gwetha kĩhoto nĩ ĩkoretwo ĩrĩ ndaihu, ya goro o ũndũ ũmwe na ya mĩnoga mĩingĩ. Mwarĩ wa nyina na Cohen, Hannah Gabriel, erĩte igoti atĩ Sarah Cohen ũrĩa nĩ mũtumia wa mũtigaire ndarĩ na kĩhoto gĩa kũgaya ũtonga wa Cohen, amu ndarĩ handũ wandĩkĩtwo ndũmĩrĩri-inĩ ya Cohen ya kwĩgaya. Hannah ningĩ erĩte igoti atĩ mũrũ wa nyina atanakua nĩ amwĩrĩte kũrĩa ahithĩtie ndũmĩrĩri yake ya kwĩgaya. Sarah Wairimu ũrĩa ũrĩ na cira igoti-inĩ akĩgwetanio na gĩkuũ kĩa mũthuriwe Top Cohen anyitĩire atĩ ndũmĩrĩri ya kwĩgaya ĩrĩa ĩtwarĩtwo igoti-inĩ nĩ family ya Cohen ti ya ma.
Were you given a will? Have you ever heard of a will? I did. Tell the court about the will briefly. On the 30th of April 19, I received from my brother, 30th of April 19, 2019, I received an email where the first sentence was, if Sarah kills me now, the will is at Cheki Kirundu and here is all the information. Sorry? The first sentence was? If Sarah kills me now, the will is at Cheki Kirundu, my friend and my lawyer. Aikari a Genze County ni ya Kilifi moretie ruhonge rwa kumenyera nyamu cia githaka KWS rumateithiririe kweheria ruru rwa njogu iria ikoretwo ikiurura matũra-inĩ macio na guthukangia mimera o ndumwe na indo ingĩ makiaria mucemani-inĩ wa gwetha kihonia kia hathara ya njogu ici. Aikari a maugite ati nyamu ici ikoretwo ikiriunga mĩciĩ-inĩ yao mahinda kwa mahinda. Nĩ mbica cia thimũ Ganze, kaunti ya Kilifi. Ikionania ũrĩa rũru rwa njogu ikoretwo ikĩriũnga matũra mao, ikĩrĩaga mĩmera ya irio mĩgũnda-inĩ yao. Na ta haha, umwe wa aikari ohete gacaũ ka njogu na mũkwa etereirie ũteithio kuma rũhonge rwa KWS thutha wa kũgũtigwo ũteithio ũrĩa maugĩte nginyagia rĩu matirĩ maramũkĩra njogu icio irio itũra. Sasa maisha yetu yako hatarini. Saa hii hata watoto wenyewe wanashindwa, wengine sengine wanakataa kwenda shule kwa sababu barabara zina kirosi ndovu, shule ziko ndani, mtoto mdogo wa nasari ama kejiwani anashindwa na kwenda shule. Ndeto ĩno ĩgĩcũngĩrĩria atongoria oro ũndũ ũmwe na aikari a Ganze gũtabania mĩcemanio ya hina ikwarĩrĩria ũrĩa mekuona kĩhonia kĩgiĩ njogu icio. Gũkũ magĩikia ihoya kũrĩ minista wa ũgendi bũrũri-inĩ Najib Balala. Wakina mama hawawezi kwenda kulima. Wakina mama hawawezi kwenda kutafuta maji. Shamba yangu eka 4 kwa usiku wa leo wameingia wakaharibu migomba, miembe. Niko na mbegu nyingi, mikunde, mipojo. Lakini cha kushangaza, afisa wa KWS atapigiwa simu kwamba ndovu wameonekana mahali na amehatarisha maisha ya watu. Kama juzi kidogo ndovu mmoja auwe mtoto wa shule pale Mriachakwe, juzi tu kwa mkia jana. Lakini maafisa wa KWS watafika, watatulia mpaka wakifika pale ndovu wameenda. Hata saa tena bado wako hapo kando ya shamba, ni labda jioni kiingia giza warudi tena hapo kwa shamba. Aikari aya maugĩte matangĩamũkĩra ũteithio wa irio makũrĩirwo maitho nĩ ng'aragu kĩmera gĩũkĩte amu njogu icio nĩ irĩkĩtie gũthũkangia maĩka ma mĩgũnda kũrĩa marahandĩte irio cia kwendia na cia kũrĩa mĩciĩ-inĩ yao. Kwa sababu mimi naongea na maofisa, hata sasa ameniambia wiki ijayo wanakuja, lakini kila siku wiki ijayo. Sijui tulikuwa hapa na DC. Alisema wiki ijayo ambayo ni wiki hii. Sasa afisa kama ameitwa kule kwa mazungumzo, sikuja maafisa wengine. Tuapeana makataa ya wiki moja. Wiki moja. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Jenga Wambui. Here the culture is barefoot. If you want to work here, you barefoot. If you don't want to barefoot, you can't be part of us. That's the culture. But if you go out of here, it's your choice. The earth has what is called an electrical pulse. This electrical pulse is what our body sinks into. And when our body sinks into this, we are able to optimize health and wellness. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Ithu tutiragubatara ona hanini indu thukumaga muno huthira mbeca icio ciaku gukombora hoteli uma ni wega gutia muthuri ucio ni wega mutumia atie muthuri ni wega muthuri atie mutumia wake. Britarora umuthi onawe no nginya ugerere ruo umuthi onawe ni ukuigua uria mundu aiguaga akigererio ruo. Every day over 15 million members